Kurumirira ndumiriri iria iriga kurekererio kuma Roma ni Baba Mutheru Francis ni iria muingi kuna utaukitwo ta iretikiria irathimo hari ihiko cia huro mwe. Ngwataniro ya thikabu a kanitha Gatoreki ni matumite ndumiriri ya guthathaura uge wa Baba Mutheru. Kuhitukira ndumiriri ino, athikabu aya marauga kihiko kiria giitikiriku ni kanitha no kiria kirekwo gatagati ka mutumia na mundurume. Oho makauga ndumiriri ya Baba Mutheru gutire handu iretikiria ihiko cia huro mwe. Indi mugambo wake ni wakuria kanitha ihingurire andu a mithemba yothe mirango niguo kumaguciriria utugine wa Ngai. Oho makauga ate mundu wothe gutekumakania mitugo na mikarire yake ni agiriire kwamukira kirathimo kanitha-ini ona kana kuma kuri ndungata ya Ngai. No kanitha ikauga ate kirathimo giki ti gia guteithia gutheremia njira njogomu no ni gia kuguciriria uria uthiete mugaru ahota gucokereria njira-ini iria njagiriru. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.